Thaa imwe cia rucini niguo mwiri wa mutigairi Kenneth Matiba urutirwo mochari-ini ya Lee guku Nairobi niguo utwarwo kiharo-ini kia Ihura kauntini ya Murang'a. Muthabara ucio watwikania barabara citiganite guku Nairobi ari hamwe na Forest Road, wacoka wanyita barabara ya Kiambu nginya mukawa-ini wa Windsor kuria andu makiria a nyumba na arata mekugomanite niguo maingire muthabara-ini ucio. Thutha ucio muthabara wa Matiba wanyita barabara nene ya Thika watwikania matura matiganite ukierekera kiharo-ini kia Ihura. Akenya a matura matiganite nimekwiyumiritie kwa uingi mikira-ini ya barabara niguo meyonere muthabara ucio ukihituka hakuhi nao. Na Kenneth Matiba neguka no guka tumuhete gitio muno tutikuhota guthi Murang'a tutire fea to twire ba no aria mekuhota guthi muthi muhurukie guka na gitio. Nino nyende kumucokeria ngatho ni undu wa kiaro atuteithitie nakio gia kwirutira mubira kuria maragwa rinji na no njuge ni wega na tu guthia githie na thayo ni undu woguo atuteithirie. Na thutha wa muthabara ucio kuingira kauntini ya Murang'a wambire wathie nginya mucii kwa Matiba itura-ini ria Embassy gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kuria Matiba atungatite ta mubunge makiria ya miaka 10. Mwiri wa Matiba uikarire mucii ucio kahinda ka nuthu ithaa kuria andu a nyumba na arata matabaniirie igongona rikuhi. Thutha ucio muthabara ucio wauma mucii-ini na kwerekera kiharo-ini kia Ihura kauntini ya Murang'a kuria wamukirwo na gitio ni aria megwikinyitie igongona-ini riu. Maina wa Wairegi, Inooro TV.